Barabara-inĩ ya Kirinyaga gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, ngumo yakuo yũĩkaine na nduka cia wendia wa icunjĩ cia ngari. Ĩndĩ rĩrĩa ũcerete gũkũ, ũngĩikia ritho ngoroba-inĩ, ũcemanagia na nguo cianĩkĩtwo mĩcurio-inĩ, kĩonereria kĩa atĩ gũkũ nĩ mĩciĩ ya andũ. Icera ritũ barabara-inĩ ya Kirinyaga, turacemania na Julius Kago, mũikari wakuo, na gũkũ nĩ gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na agĩtũnyita ũgeni. Turambata o nginya ngoroba ya kana kũrĩa aikaraga, na kuma ngoroba ya mbere nginya ya kathatũ nĩ nduka cia icunjĩ cia ngari na mawĩra mangĩ. Mũtũrĩre wa taũni rĩ, nĩwendaga mũndũ ena hakiri mũno, tondũ no nginya mbeca icio na ũmenyerere, tondũ no iwe ndĩna ciana ndĩrathomithia, na gũtirĩ mwana wakwa rĩu aingatwo thukuru. Kago ũrĩa wĩna ciana iramwĩta guka, ugĩte mũtũrĩre wake wambĩrĩirie gũkũ arĩ o mwanake mũnini, na ũkoragwo mũtũrĩre wa kũgiginyana, na makĩria kũrĩ mũciari ũrarera ciana nini, amu ikoragwo irigicĩirio nĩ ũgwati wa kũgwa mageri-inĩ ma kwĩingĩrania na mĩtugo mĩũru, o ũndũ ũmwe no maramari. Nĩ kũrĩ tũmwana tũmĩkora matikabundithio wĩra wa ũici, hau no handũ mandĩtigĩre mũno, na hĩndĩ ĩyo ndakoragwo naniĩ gĩkomba gĩkua mĩtumba. Mĩtumba nĩ nguĩte kahinda karaihu, ona ũmũthĩ endagia mĩtumba. Nĩguo hau nĩho ndetigĩra matikabundithio kothi njũru, tondũ gũkũ gũkĩrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Mũthuri ũyũ wa mĩaka 70 augĩte mũtũrĩre wa taũni thĩinĩ nĩ ũrĩ ngũrani na kũndũ kũrĩa kũngĩ, amu rĩrĩa inyuĩ mwathiĩ toro kũndũ kũboreru, Nairobi ĩtigagĩrwo mĩkora, na kwa ũguo gũtirĩ bĩndĩ gũtagaga mbu, andũ magĩtunywo indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũtukũ kũrĩ arebi na andũ angĩ agũrũki manena gũkũ, rĩu tũrakuagwo mbu, tondũ tũtingĩikara ũtaiguĩte inegene ya Nairobi nĩ kũrĩ, capital city nĩ kũrĩ inegene, kwĩ maũndũ mega na moru. Roda Kinya, mwendia wa iratũ icukĩro-inĩ rĩa ngari T-Room, ũrĩa no mũikari wa taũni thĩinĩ, thengia na kũroka abakwetha mũgate wa o mũthenya, nĩ mũikari wa gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na agĩtũcorera mbica ya mũtũrĩre wa taũni thĩinĩ, ugĩte ona gũtuĩka mataikaraga nĩ kwenda, thogora wakuo nĩ wĩikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnini, amu ndũrabatara tigiti wa kũthiĩ wĩra na kũrĩa mũkawa-inĩ. Ũgĩũkĩra kũrĩa thaa 10:30 ka 11, niĩ ngũkĩra thinacara harĩrie ciana ithiĩ thukuru, na ciathiĩ thukuru rĩ, ningĩ nduta tũmawĩra twakwa hau, niĩ njetereire arĩa mekũnenekana gĩthaa gĩakwa gĩkinye gĩa gũthiĩ wĩra-inĩ. Koguo ndiranoga kĩmwĩrĩ, ndirastrain, koguo niĩ ndĩ sawa, ndĩhana. Lunch yakinya, twaheo mathaa ma gũthiĩ lunch, ngathiĩ gwakwa nyũmba ngarĩa, koguo nĩ ndasave igana rĩrĩa rĩa lunch. Cai rũcinĩ, niĩ tondũ ndinaima tene rĩ, nyuire cai gwakwa, koguo nĩ ndasave ciringi iria 50. Kũringana na Roda, ũgũikara gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũkoragwo wĩ mũgitĩre makĩria ona gũkĩra rĩrĩa wĩ nja. Security ya Nairobi nĩ njega mũno, tondũ ithuĩ rĩ, gũtirĩ rũgonge ona rũrĩkũ rwa thirikari takoragwo Nairobi. Koguo rĩa handũ maigaga Nairobi nĩ njũru, niĩ mwena wakwa no njuge Nairobi nĩ njega, tondũ ngiuma ngĩti-inĩ gwakwa rĩ, niĩ njemanagia na Kenya Police, ngacemania na CID, ngacemania na andũ othe. Koguo nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Nairobi gatagati rĩ, niĩ ndĩ safe. Ũndũ ũyũ ũkindĩrĩtwo nĩ John Kilonzo, akiuga kĩrĩa kĩrĩ goro taũni-inĩ gatagati no kuona kũndũ gwa kũgũra irio cia raithi. Taoni ni kuzuri, isipokuwa gharama ya kule unanunua vitu kama chakula nini, hiyo ndio inakuanga shida ile kubwa ya taoni. Lakini kwa kukaa makazi ni sawa kabisa, hakuna shida. Andũ ethĩ arĩa marereirwo gũkũ mugĩte makĩringithania mĩtũrĩre yao na arĩa marereirwo gĩcagi-inĩ kana nja wa taũni, mekoraga makĩbota gũteng'erania na tekinoronjĩ ya kĩrĩu, ũtiga wĩyathi wa gwĩka ũrĩa mũndũ angĩenda, wagaga na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ kumana na ũgitĩri. Ũngĩrorera mwanake gĩcagi-inĩ akorwo ahĩtũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ,
tondu maisha ma guku ti undu mwana ma gicagi akorwo ni technology akorwo ni internet kiria giothe mwana arabatara guthoma guku gicagi ndagikwa akihota gukiona koguo guku no njuge maisha ma guku nimo better than ma gicagi he mwana urakura ugituka onake muciĩ ni akubatara gukorwo akimurora tondu nigetha akona akure na mitugo ĩrĩa yagĩrĩire. O ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie noguo aingĩ maragia na muonekere ngũrani wa maũndũ amu arĩa maikaraga taũni gatagatĩ-inĩ mĩaka-inĩ ya tene mugĩte nyũmba cia gũikaro ithiĩte ithirĩte amu wonjoria noguo ũratherema. Nyũmba kuona taũni-inĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno na harĩa wona no ũtigĩirwo nĩ mũndũ. Rĩu wathiaga gũcera kwa mũndũ agakwĩra ĩhĩ na niĩ no nyende nyũmba kũndũ gũkũ. Ũngĩgatua gũthama nyũmba ĩno rĩ ũkanjĩra ũgĩthama. Ũguo nĩguo nyũmba itiganagĩrwo. Ndũkaigua atĩ nyũmba ĩrerwo atĩ nĩ vacancy especially gũkũ taũni. Ngumu sana. Mamirioni ma mbeca iria icenjanagio taũni-inĩ ya Nairobi kumana na mĩbango ya mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtindaga taũni-inĩ ĩno, arĩa maikaraga taũni-inĩ gatagatĩ mugĩte nĩ manyitaga itemi ĩndĩ rĩrĩa inegene rĩathira nĩo matigagwo gũikaria Nairobi na ũyũ nĩguo mũtũrĩre wao. Hapa jijini watu wanajuana juu kama next kuna marafiki yako si utaenda na ukipata shida lazima uokolewe na wao wakipata shida lazima waokoe. Rĩu gũkũ taũni rĩu gũtirĩ handũ mwana angiuma igũrũ kĩathake aikũrũka thĩ nĩ bara. Rĩu agakorwo kwĩna ũkunderu mũnene. Ciana ciakwa itigĩtĩkĩra gũikara gũkũ taũni no cikarire estate-inĩ rĩu tondũ matigĩtĩkĩra ũrĩa ithe agĩkire nao meke guo. Niĩ ndendaga kũmarera wega ta hĩndĩ maikara wega ta hĩndĩ na mathome. Mamirioni ma andũ arĩa mokaga thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi o mũthenya nĩ ũndũ wa mĩbango ĩtiganĩte. Rĩrĩa mĩbango ya mũthenya yarĩka o mũndũ nĩ ainũkaga kwao, no nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa arĩa matigagwo thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na gũkũ nĩkuo moĩ mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ barabara-inĩ ya Kĩrĩnyaga gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Macĩ wa Ndia wa Mũrĩithi.